Umuthi tafarira ya njera-ini citu iraria uhoro wa mundu wohetwo miaka kirundo ni uhandi wa bangi. Bangi ni mugaru na watho guku bururi-ini indi namba nene ya andu matimenyaga ugwati uria ungiumana nayo. Uyu ni Joseph Irungu na u niguo aratariria uhoro wa kioho giake. Ni hamaritwo njitagwo Joseph Ndungu wa Waweru. Nie guku ri guku ni Naivasha maximum njera nene guku bururi-ini wa Kenya. Ndi guku ni gukorwo nyitikanite na mahitia bururi-ini, mahitia ma uhandi wa bangi. Ndanyitirwo mweri 13 mweri wa kenda 2020. Ndanyitwo ri ngirehwo rumande ngiendelea na cira wakwa ha miaka 2 na kindu mieri irorete 7 ngikinya mwisho wa cira wakwa, ngikinya judgment, ngituirwo miaka 20 na riu miaka 20 niyo ndiratumikira riu kwa ihinda riri. Ni ndahinyiriirio kuohwo miaka 20 ni gukorwo bangira ndari nayo ri yari ndiari nguru mario mahuti uguo mahuti. Riu ne ajoha miaka 20 ni ndonire ni ahinyiriria tondu na agicoka akihura faini ya milioni 20 na bangi iyo ndatareirwo ati ni ya milioni 7.9. Uyu onari mundu wa bangi ena family. Haguciarwo njiareirwo mwena wa Uasin Gishu kundu gwetagwo Band Forest. Guciarwo ndaciarirwo 1982. Ndaciarwo hindi iyo ri ni ndagitindikanire ngikirerwo ngikura hamwe na aciari akwa mari o eri. Gwakinya mwaka wa 1992 ri niguo gituthukire haro iria cia thutha wa ithurano. Ndau hindi gwathuthuka haro icio ri tugikorwo ni twatuika displaced, tugithindika na maundu matiganite. No hindi ndakiri o munini aciari akwa ni macokire magithama magioka mwena wa Naikuru Bahati. Ni magikoretwo mena tumathina uguo no makiona handu gacigo kanini makigura ho tugihota guka kukurira ho. Mutumia ri ndinake na mucii na ciana cirio ho no ciragithoma. Thabari ya kuingira njera yambiriirie ha? Thutha wa gukorwo ni ndathinika muno ri ngiona ni wega ngurie mumera wa bangi tondu nani ni ndari muhuthiri waguo ngigikuria o gacigo kanini o ta gaka. Riu gacigo kau ri andu aria magiukite gwakwa ri ni magiukire magikora kwina mumera muhande, magikinjitanira gwa cibu nake agigita thirikari tondu mumera uti mwitikirie. Ngituika wa kunyitwo nikio riu ndi haha kwa ihinda riri. Tura ria gwitu kana mutugo wa gwitu bangi gukorwo ikionekana na maitho. Ona ko andu ni makuhuthira na ni makuhuthira muno no mahuthagira mehithite tondu ni regetwo nginya ni thirikari. Thirikari ni ikananitie na ni irarega uhuthiri wa ndawa icio tondu ni ciuka wahuthira muno ri cigaguthukiria muturire waku, cigathukia meciria maku nginya mirutire ya ciega ciaku cia mwiri kiria function igakorwo ina thina. Bangi ni hathara muturire-ini na hatiri wega wiho, hatiri wega winayo wa bangi. Riu ri ringi ni ugukihenia kana uhenio ni ngoro kana uhehererwo ni miheho ya ngoma tondu ngoma nake akiri na miheho agakwira iko no hindi ya mwisho ri no we ukurira uri wiki, uriria andu aku, uriria ruciaro rwaku na nginya community yaku hamwe. Aranjira ni thabari matwaranite na bangi gathabari. Nie bangi ni ndanjia gatene ta miaka 20 mithiru.
ndekire hĩndĩ ĩno twahũrwo rĩ nĩ ndoka nĩ ndarerwo na nĩ ndakũra no rĩu nĩ ndacoka nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ rĩ ngĩaga gũkorwo ndĩna mũndũ wa kũnyita guoko kũnyũmĩrĩria kana kũnyonia njĩra iria njagĩrĩirwo nĩ kũgera. Rĩu niĩ na mathĩna makwa na ng'aragu yakwa na gũteng'era gwakwa ngĩthiĩ ngĩkĩnyitana na andũ arĩa ngurubu iria citareka mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire ngĩtuĩka mũndũ wa gũtũmĩra bangi ĩyo. Ningĩ aroiga ũũ ũramuona gĩkĩ nĩ kĩũmbe kĩerũ na ũmenye no okĩte njera rĩngĩ. Mũtũrĩre wakwa rĩ ngenjuga nĩ njikarangĩte njera no ti wendi wakwa na ti kwenda ingĩenda gũikara njera, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩraikara njera nĩ ndĩrarĩra tondũ hĩndĩ ĩyo ciana ciakwa rĩ itirakĩrarĩra itiragĩthiĩ maũndũ njaga na rĩu ngatuĩka rĩu nĩ ndĩrathĩnĩka meciria makwa no ndingĩahotire hĩndĩ ĩyo kwĩruta mũtego-inĩ ũcio no rĩu Ngai nĩ njokete nĩ ndĩcokerete nake Ngai nake rĩ akanengera mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, rĩu ngakorwo ndĩna focus ĩngĩ njerũ, nĩ ndigĩte ũhoro wa kũnyua bangi ndingĩcemania nayo hĩndĩ ĩngĩ ndingĩmĩenda na rĩu nĩ ndĩragĩeterera Ngai no agũgĩka maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ndekire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ndauma rĩ nĩ ndacemania na tũmathĩna o kamwe kana mathĩna maigana ũna, rĩu nĩ ũndũ wa kwenda kũhoreria mathĩna marĩa rĩ ngĩkora ningĩ mũtondo-inĩ ũrĩa no ndierirĩte onokorwo kana nĩ ndohetwo rĩ ndierirĩte no ndaikaraga ngĩriragĩria gabangi gakuma nako nguona ko kamũthogoto ka bangi ndarĩ mwĩrĩ ũgĩcangamũke no ngakorwo direction ĩrĩa ndoete yarĩ the wrong route. Rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte ngace meciria makwa makanjokera rĩu ngakorwo ndĩna mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Reke njuge mũtũrĩre wa njera nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mũritũ tondũ gũtikĩrĩ njera njega ona hĩndĩ ĩrĩa twagĩtũraga no Ngai nake rĩ nĩ agĩtuĩkĩte wa kũnyonekanĩra na njĩra nene mũno. Gĩconoko kĩnene nĩ ũndũ wa bangi. Nĩ njonokaga mũno na ngaigua mũtũrĩre wakwa ũtagĩrĩire ona hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakwa ciroka kũndora haha rĩ nĩ njiguaga ndĩ very sorry ngona mũtũrĩre ũrĩa ndĩratũra ũmũthĩ rĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ngĩtũra na angĩkorwo ndiĩrutĩte ũhoro wa ũnyui ũyũ wa bangi rĩ ciana ciakwa nĩ ingĩcirerete cigakinya handũ hangĩ haraihu gũkĩra harĩa cirĩ na ona mũtũrĩre wakwa nĩ ingĩrĩ na kahinda kegega. Ena ndũmĩrĩri arenda ĩkinyĩre andũ arĩa makuruhanaga na bangi na njĩra oro yothe. Nguga atĩrĩrĩ na nguga itagwĩtigĩra njuge atĩrĩrĩ woya bangi wekĩra kanua gaku rĩ nĩ ta woya mũkanda weĩkĩra ngingo ũtigĩtie gũgĩtuĩkana tondũ rĩu wĩkuoya mũkanda weĩkĩra ngingo rĩ ndũkĩrĩ gĩkuũ-inĩ watigio gũkua. Rĩu bangi ĩgũkũroria kaburi ĩgũgũthũkĩria mũtũrĩre waku na hĩndĩ ya mũico rĩ no kwĩrira ũkĩriraga ta niĩ ndĩraga mũno na ngerira mũno no ngakĩra mwathani ũkĩndekere macio mothe na ũkĩhe mũtũrĩre ũngĩ mwerũ na ũnjerũhĩrie irĩkanĩro. Ndagĩka thikũ cia mũici rĩ nĩ 40 yaga gũkorwo 40 yaku rĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wanyitwo ũgũka haha na woka haha nĩ ũgũtindĩka thikũ nyingaingĩ. Rĩu rĩ ningĩ ũcokie mbara nginyo uge atĩrĩrĩ we ũthũkagia mwana ũrĩa ũngĩ rĩ we ũrenderia mwana ũrĩa ũngĩ nĩgetha athiĩ agathũkio nĩ nyamũ ĩyo rĩ wage ruo rwa ũciari rwa gũtuĩka we wĩ mũciari rĩ
kirumi kiu no gikumite thutha ona waga kunyitwo umenye kirumi kia Ngai ni gikumite thutha na ritho ria Ngai ni rikurorete. Ngwira andu a gwitu wa Nyororo B atiriri, mundu wothe riu urehariria kuthi kunywa bangi amenye ni mutino munene muno, na uria ingimwira ri no ndimuthaithe atigane na muturire ucio, atige kunywa bangi na ariganirwo, tondu bangi hatiri handu hega igugutwara. Na ko uria uranyona hau umuthi uyu ri ni akuona ona hana ri tiguo ndahanaga hindi iyo. Riu ri ni akuona muturire ni ngarurukite ni njenjetie, na ndiramuhoya muthie na mbere kuhoera Ngai. Andu aitura ria wa Nyororo ni njui mutithuire, ni njui ni mwendete Ngai, mugwe maguru-ini ma Ngai nigetha njamba ino icoke bururi-ini na ituike ya kuruta wira na inyui o ta uria Ngai angienda. Mutumia wakwa na ciana ni ingihoya agie na rita ria kundekera, tondu ndi kumehia ndimehitie hindi iria ndi haraihu nao, hindi iria matarona uteithio wakwa, na nie ni njagirwo ni kiongo kia mucii ucio njagirirwo kumahe uteithio wothe. Ni ingihoya mandekere na mahoere Ngai anyihanyihirie matuko ma guikara guku, na ndauma ri nigetha twendere na muturire witu o ta kawaida, na Ngai amarathi. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya arũme ya Naivasha, kaunti-inĩ ya Naivasha.